Mũcemanio ũyũ ũrarĩirio gũcirĩra arĩa marerĩkana makoretwo magĩthiĩ mũgarũ na mũrũgamo wa kĩama. Aya arĩ hamwe na arĩa makoretwo makĩregana na ndereti cia kĩama gĩikaro-inĩ kĩa mbunge na mĩcemanio-inĩ ya kĩũteti. Mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ kĩama-inĩ gĩkĩ David Murathe akĩonekana kwerekeria mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ Aden Duale ũrĩa augĩte nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩregana na mũrũgamo wa kĩama. If you're the majority leader, your job is to bring together the leadership and all the members of that house to rally behind the president. Na nikio turenda tuikare thĩ nao tũmacokererie ũrĩ tondũ tũkĩmahe tigiti nĩ macainĩte na nĩ macainire kũrũmagĩrĩra mũtaratara wa kĩama. Hamwe na marĩa merĩga kũgũithio gĩikaro-inĩ kĩa mbunge nĩ riboti ĩgiĩ cukari. Mũtongoria wa aingĩ mbunge-inĩ Aden Duale agĩtongoria arĩa magũithirie riboti ĩno. Mũcemanio ũyũ wa ica ikuhĩ arĩ thutha wa mũcemanio ũngĩ ũrĩa wĩrĩkanaga wararirio thingira-inĩ wa iregi gũcoka gũtĩrio. Mũcemanio ũcio wa mbere werĩkanaga warĩ wa gũcirĩra njĩtũkano kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Murathe ona kũrĩ ũguo akiuga mũcemanio wa kiumia gĩũkĩte nĩ wa kũmũrutĩra mũkana mbere ya kwerwo makinya nĩ kĩama. Andũ acio marathiĩ makĩgayũkania andũ atĩ kwĩna andũ mararega Ruto, kwĩna andũ a Uhuru, kwĩna andũ a Ruto. Acio mareta Uhuru nĩ kuga ti a Ruto, kana acio a Ruto rĩ nĩ kuga ti a Uhuru. Njatũkano kĩama-inĩ ĩkoretwo ĩkĩrĩkana nĩ gatagatĩ ka mwoho ũrĩa ũkoretwo ũkĩrĩkana nĩ wa athiriti a hakuhĩ a Ruto na arĩa akoretwo agĩtuĩkania nao matũũra-inĩ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na arĩa marerĩkana magithĩtie kĩene macera ma Ruto. Ona kambĩini cia mwaka wa 2022 cikĩonekana kũgayũkania kĩama gĩkĩ. Ona ngeithi gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na Raila Odinga ikirehe njĩtũkano ona makĩria. Ti ihinda rĩa campaign, rĩu nĩ ihinda rĩa gũthiĩ na mbere. Campaign ndĩgoka 2022 yakinya nĩtũgeka atĩa, nĩtũgathiĩ na mbere. Koguo kĩrĩa ngiuga nĩ atĩrĩrĩ, ithuĩ support ya Ruto tũrĩ o nayo, tondũ president arĩa aratwĩra ũndũ ũngĩ na atwĩrĩte Ruto nĩwe tũrĩkaga atĩa, tũrĩsupportaga. Angĩkorwo nĩ agacenjia nĩ agatwĩra. Rĩu nĩetĩkĩra matige maũndũ macio mothe kuma 1963 mbara ya Jaramogi na ithe na maraiga nĩ maikarire thĩ na magĩcira na makĩona harĩa mbura yatwanjĩrĩirie na ũhoro ũcio nĩguo marenda kũnina. President Uhuru Kenyatta hĩndĩ ya gĩthurano kĩhĩtũku nĩeranĩire gũkanyita mbaru William Ruto hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.